itondo kauno karwimbo kangimakenia muno kana ndiguo mwonaga no riu ithio mangigitu ithio tutihutagia kindu kia mundu ona ri ona ri na nikio muraigua ndakena ni undu wa reverend ni urathomire uraigua ati ithue twaugete tukungania milioni magana manana no riu turonganetie 1 billion na nie mutire mwona thigari irathiruka uko ikimuhuraga tondu njitikitie undu uyumwe warutira andu wira wega ona matiguwa aruo makiri haigoti tondu akoro ni itetaisi akoro ni arutani murimo aigwa guko ati kuri arutani matari arihe murimo aigwa aruti ya wira account ya nyire matari arihe ati marathiruka makiguwa ithwe ni twagire kurihwo apana murimo aigwa ati governor ni oya kona na kina kia kianyu apana leo inywe ni undu wa confidence yo muri nakio nikio twauga license ni kina na tariu finance bill itu ile atura ya itu na assembly itu ndire kindu irongerera kirireka ni kuguithia magoti ma town kuria town tondu magoti marari iguru muno ukaigua mundu ringi we na ikemwe o mwakarerwa rihe 45 tukona girisho 45 na ni ikemwe icho ni cia tuhu ni tweherie tutigie ciringi ta 10 akariha mwaka omwe uhoro ucio gathira na njira nguwe ni kuga atiriri igoti riagire kurutwo ona rikirutagwo undu ritakuhinyiriria mundu tondu no uruti no wetie igoti ugetie na hinya muno aria mararuta marute macoke makue ona bara icio guthia gwakero gwakagira u to matakiririo ni turanyitana kugo maundu mau ni mega marorwo na inyu andu aruguru tondu tutikiregaine no wega ndi haha ndimwire niene ni headmaster wa Nyeri town Nyeri county na ni wega ndimuhe ripoti ya MCA wanyu itagwo progress report arutani ni maheana githio na ndu heagwo report form le report form ya karaja eragwa karaja ni mundu mwega eragwa karaja ni aramurutira wira speaker arugama auga ni etagwo guku DG arugama auga ni etagwo guku niona ni gutire kaundu anga nyumbera heire anga diwega kana gatari shukuru anga o uyu karaja die dona kende mira message ya kunuma kana ya kunjira akoragwa kinjira uhoro wa andu ake wira wira hana andu ere mwere undu ene mwe no wega kuga mungiona kindu kiega ri kirumirire wega kinyitirire nitwaiguana arutete wira mwega na nituwe ruguru muthenya umwe ni kerira karanja tondu MCA ndakoragwo na mbia icio muigua ati ngano nika mujara kanini na enda dana mwiraga mwira karanja agikorwo kuhoto gutwara ngiri imwe twara no woneke kundu kou no gitware imwe thie na yakwa ni twaiguana eto ndu riu ri angore andu lenge ni meciragia ngaki no mundu kunoga akarara kimenya kuna ni gukuetwo nyumba ni raheire hana kana gatithiete cukuru kwe mbiru guku riu ni age ni athire ri gathi na wende ithiriria tumwethe maundu maya mothe matingirutwo ni mundu tarakuwa andu ngoro ya na ngoro yake na ndacokia maitho thutha riria ri ihithe ngumo ya ihithe yageithio riria rikuo thank you very much uthie na mbere kuruta wira twi hamwe kiria kingi ni uhoro wa kurutithania wira na national government thirikari ino ni thirikari imwe no nginya turute wira turi kindu ki kimwe tondu mawira maya ni mathia makahingirishana magagithie makiroragwo kiria ngwenda kuga ndi gukuruguru no ukorwo ndeto ici ti mukinyagira tondu nyu mukire hanene nene karati na itu riu ni yagithirio thayo na iragithio thayo ni andu tutaramenyania ati o ihinda o waere adu tariu mararathi twanana 8 of them were shot this is not Tuesday ewe gyanga mararathi twaigana amwona ndirari nie guthii kumagurira plates cia maguru arge utahari kana karathi tuka miaka ngairi ndiwe riu rithathi kuria ya hurirwo ngwenda kuga atiriri tafadhalini kugirereria ni wega gukira kuhonia intelligence ito ya borithi ireka atia why are we not able to have intelligence ati adu acio ni makamumoka muthenya muna na marauma kuna to ni andu moikaine akwa ni kurehwo mararehwo matiukagira riera ine makuri kundu marokira turie county commander ni ndimwirite na OCPD wa guku na no ni ndu juge tu agwa andu matigukihota kuruta wira ri githika magitweherere eto ndu riu ciana itingituika irirathaguo o kiumia inyanya why na Gen Z no ciana citu
ni mwaiguire ngiwa ti kuguruka magurukite kuri kira kira mathenia mathikiririo hau ni twega ni hega so tukwenda kuga oguo na ni andu aruguru ndimwire oringi tondu ni mwire aboekete thianga hingura resort e resort cia githurano uri acio umire ndio na cio thimuine ngona kia njau na niguo kwa munyire ageire kura inyanya ni mukehe ngiri ndwele wega kuga ere ngarora ngarora oguo mane nduraga na ngatho cianyu na nikio kuona riria mururumo ndwele wega kuga ta riu kuria guothe thiete ndirari gakawa kou ndiratigire milioni ithatu ndiroka kabaru ndiratiga 3.5 niguo kungi turathiete muruguru I think aguthigaki turatiga milioni anga ithatu anga inya gatito muruguru no cianyu ni waigua namba ndauga cigana ndauga atia ndauga atia aia aia inyue inyue no thikiririe tondu ngugithiururuka ona rucio ndi magutu uthikire uthikiririe nigetha ukamenya atiriri tuikaire thi na kahiu ri kuri ndi gakeki ga kuri ndi terethaga ga gitina ndinia gakeki kanene ni turanyitana ni twangiona ona inyue mutikaire uru haha kana haha mutirona ta muri hari mawaziri ikumi ri ruguru rwanyu ni rurore inyue mukimenye maundu manyu watheka ndi maroraga ta iria ririki ririko ndikie na kuga u kuri atongoria othe aria mari kaunti ino tukwenda thayu na tukwenda thayu tondu twina muthamaki witu gwitwo ri gathi wa gacagua tunyitanirire tucokanirire tukorwo tukiaria mugambo umwe tukiaria mugambo ki umwe niki siasa ciothe ona ingihurwo ihurirwo Nairobi ikarikiriria ku kuri githurano gigekirwo Nairobi kia mubuge kia senator kia governor githi ciothe itigekirwo ku na andu aria magakorwo ni a riu ri Nairobi ri ni kwega na kuria kungi no siasa citu iriku iriku guku na ngikorwo inyue murauga tuikare ona ta riu ndimuririe murauga rigathi aheo gitio nyonia ina guoko very good murauga rigathi are kwarute wira ni ithu atongoria na ni thirikari thank you very much ni ndake na muno ndingienda riu ndimucokerie ngatho cia mwanya ndimwire turi oro hamwe twina budget ino koguo ino ingi ntukugeria gutindika tuke riu turi mweri wa kaigana we are now in August maybe gugikinya September ine hau uguo October ri twarikia nyamu ino itu to turi na wagagu tutiramenya kana mbeca icio ni igutinio na ni waiguo ri igwikwo twarikia haha kiaga kihingicano gikigia thira ri tururumio rimwe tuke turehe mururumo nge sawa sawa Mungu awabariki. Asante sana, asante sana. Ado ito tusimame juu. Leke ito luga metu muhurero, ito luga mete. Negedo na tunogoke. Ni mwe hariri ya leu? Ni ya muhede tojega? Aigua, auga oku mwena milioni shigana? Kwa honi mwanyita. Na kura kogi mwaigua ata shigana oguo? Na mwakiru olo oguo? Haya, kike hii oguo wega wega. Ni mwa mwekira mahu wa malea mega? Ni mwa mwekira? Tuku muhurea siya hinya, siya hinya. 1, 2, 3, ni wega. Gavana witu wa Nyeri ngai arokurathima ni wira mwega urotura miaka mingi ugima mwega wa mwiri na thayu funga asante sana tumugira rugami rumwe rwa hinya lugi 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 arugi Luge Chagwe na vigere gere. Asante sana, asante sana. Tukaye chini sasa. Le ule ide dato utila wera mwega. Thank you muno. Le ule tuko igira netureda kuhi ya nabi jasiga nona niodo wa mufagoyo. Tuena ikudi mirogo ere na igiri. Na tuena ikudi nyige muno. Le uno ginja tuwe pake wega. Na tukwenda kuhura bicha onini taithano nigetha governor tumurekereria ithe tugwa wega nigetha uko kugitutugwa tukivaguo ni waziri na timu yake kwaguo tukwambiriria kuhura bicha ya mbere na tukuhura ndu metagwo Maria Sola
women group waziri ukaha nigetha tutaithania na chief officer nigetha tubirie kuhura bica ici na ihenya na ihenya koguo tureda tondo handu makwandikite maria sora nikio ndirarumira ritwa riri koguo maria sora women group officials ni marugame na moke haha mbere ureda kitu maria sora ndai marugame na iguru maria sora ni maruga haya mutikama kene namba oyagitikira wikarije tuharukania na ihenya inyu muri andogi harukania icio buru harukania buru harukania buru ite nyingi harukania ite ona inyu ko udaithia I leu net ni twarukania ite icio leu nyingi 10 10 10 mirongo iri uguo ni twarukania ite ginya icio cia buru mwanya cia green mwanya na cia ndirona ni buru na green ona icio ni twa nitwarukania kwarukania kwarukania na ire hare ho mbere ya hema nigetha tuure mbica ya na